koraga ate ni kuri andu makoo mari githemba kiu na njirete kuona mundu agi complain one of the ladies a complain aguko social media akiwa muthuri wake ri ni amutangite muno tondu hiko ciothe riria arauma guthie kunyua thigara ri akorwo ati akiuma ni tari wo no nginya gutigirirwo ati kila mundu ni akatia ni amenya ni okira ni amukiria na agicoka ningi uri ritaguo na ringi guthie na uri anyue gathigara gake ndagika 30 ungi akimwira reke guteithie ngwire wega oca Ngai wakwa ndari hingaga higo na komaga na le ukiria thaa mugwanja cio tuku uigua mukiria akamwira riu wagathoni nguaga atiriri nduge kihiko gioka riko kendugire gacai tondu toro ni ukiurire wanyita mutumia agathie riko akaruga gacai akamurugira gacai akamurehera ukagua muri ati kahata imatothi